ati wewe Ngai muhonania tuoka kwandika ngoro-ini cia andu ati the future is bright with you, the future is very very promising with you. Tuoka kwandika ngoro-ini cia andu, tuoka kwandika meciria-ini ma andu ati Ngai no yuritera, ati Ngai no yurite wendo na ndukureka tuhobanirio na ndukureka tuthire na ndukureka tuharagane. We murori wa Israeli, we mwendi andu aku, we mwendi ciana ciaku, we umanyitaga guoko, we uringagia andu iria-ini itune, we mwathani weheragia thu, we mwathani uthikaga marima, we mwathani uruaga na pestilence, we uruaga na enemies, we uruaga na diseases, we uruaga na sickness, we wigocithagia. Ni twoka gukwambararia rucini rwa mothe tugiguthaitha iguru ria miturire itu, tugiguthaitha iguru ria family citu, tugiguthaitha iguru ria mabururi maitu, tugiguthaitha iguru ria iheo citu, tugiguthaithira everything about us. Itekera guka kwiyambararia, itekera guka gwitugiria miturire-ini itu, itekera mwathani guka kugocwo ni tondu wa kiria giothe utuhete. Tukuhuthira mihomu ino hamwe na indo iria ciothe utuhete to give you glory, to give you praise, to honor you God in the name of Jesus Christ. We salute you, King of Kings. We give you glory, Lord of Lords. Sovereign King, our deity, we give you praise and honor. Na rucini rwa mothe Ngai twaguthaitha ni tondu wa thakame ya gaturume uturore na ritho riaga, ni tondu wa thakame iria itikire mutharaba-ini turore na ritho ria Ngai. Witikire guturekera wihia, witikire guturekera mahitia, witikire guturekera waganu. Mwathani witikire gututheria na gututhambia niguo twitikirike mbere yaku. Mwathani twaguthaitha ututhikiririe kiriro gitu, ndugatutwire na marakara. Mwathani ndugatutwire cira na marakara, tutwire na tha cia gaturume, tutwire na thakame yaku theru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakihoya gutherio, twahoya kurekerwo Ngai ona aria othe maratuthikiriria. Mwathani twakua murigo ucio uri wa family, wa arata, wa bururi, ona wa kanitha. Murigo wa mehia na waganu twaurehe kuri we, tondu ni twaurehe kuri we ni tugucoka tuthambitio. Na thengiu ni tondu wa urekeri, thengiu muno ni tondu wa gututhambia, thengiu ni tondu wa gututheria, thengiu ni tondu wa gutuigua. Riu ndagika iria tukurugama haha tukwaria uhoro waku, na Mwathani andu ni meguka mawigwe. Twaguthaitha uhoro ucio uratuika kiguni, uratuika undu wa kumacenjia, uratuika kirathimo, uratuika deliverance, uratuika healing. Uhoro ucio uratuika direction, uhoro ucio uratuika ukuri thiini wa miturire hao. Riu tweneana moko-ini hamwe na mitambo ino, hamwe na aria meguka, tweneana moko-ini maku. Ona ithuĩ Mwathani tukiaria kiugo giaku, ndungata yaku igikiaria kiria wikirite thiini wake. Ndaguthaitha ugurio wa Roho Mutheru akorwo hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai twaha kigongona niguo igongona ritu ritikirike. Twerekereria moko-ini tukiamaku tukiambiriria o nginya riria turirikia. Ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. We give God all the praise. We give God all the praise. Amen. Andika ameni. Andika amina hapo. Amen. Andika amina. Tunapowatambua watu wachache. Grace James, my wife, asante kwa kuwa wa kwanza kuingia online. Pastor Kiongo wa Pantis, rafiki yetu, ako online. Bwana mbariki. Grace anasema national language. Jacinta Mandela. Mwambie azoee tu sababu tunataka kuhubiri na Kikuyu. Kate Muthoni anasema you make my day. Yathie kuri Ngai. Ici thimo citu Mwathani twaguthaitha utuigue. Mwathani twaguthaitha. Ya horo ngiaragia. Nego ira refresh ke undu funny. You make my day, my pastors. I came front seat. You remind me those days. I karagite kia haria mbere. Kata present. Ucio no Jackie Fiba. Eso ni Kate Muthoni. Kate Muthoni. Jeff Gatevi. Jeff. Ako Qatar. Dolphin Jerry. Blessed word, it was mine. Mko smart sana. Haya. Tuko smart. Asante. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Yesu. Haya, tusaidie kushare this video. Hallelujah. Ili tuweze kuhubiri. Mchungaji wetu tutakuwa live mpaka kule upande wa YouTube na producer wetu anajiandaa. Sababu niliandika na najua wanamekimbia huko wakapata hakuna kitu. Haya. Iko sasa.
tuko huko. Fika huko, share. By the way, there's a way you can share. Haya, thank you very much. Yes. Tungetaka tusikie neno la Mungu kwa kifupi. Alafu ndio tuweze kumalizia na tubarikiwe. Mamake John, God bless you. Eliza J.G. Diden. Daphne Jerry, Sarah Mboro, Mary Wayaki. All of you, tusaidieni kushare this clip ili tuweze kuendelea. Mchungaji, Amen. Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Aya, ndirarugĩra wenda. Wakade ndũmĩrĩire ndĩramĩiguire na Gĩkũyũ rĩu Mĩario na Gĩkũyũ. Ongea na Gĩkũyũ. Rĩu rĩ mwĩroreri witũ rĩ Ngai akũrathime na karibu sana kanitha ũyũ. Na Sunday ya mũthĩ nĩ ndathime. Sunday ya mũthĩ nĩ ya gatatũ kana ya kerĩ hakuma he mũico. So next Sunday it will be the last Sunday of May. Na mweri ũyũ nĩ wa grace, neema. Utugitu wa Ngai. Ti ũndũ wa ti merit. Asa tikeo utugi. Na nĩkwenda ũhingũre ngoro yaku, ũhingũre meciria maku, ũhingũre maitho maku ma kĩroho. Wĩre Mwathani ũmũthĩ ndikwenda kũinũka moko matheri. Ũmũthĩ ndikwenda kũhũthĩra bundles ciakwa and I remain the same. I want, Lord, you transform my mind, you transform my life by the power of your word. Lord, transform my life. Amen. I came with a message. Na message ĩno ndĩramĩta rora na igũrũ. Rora na igũrũ. Look up. Look up. Rora na igũrũ. Tiga kũrora thĩ. No yana mũndũ angĩikara ũũ. Mũtungatĩri ũngĩarĩria mũndũ aikarĩte ũũ. Yes, yes. Kũinama gũkoragwo kuonanagia kwaga kũrespond ndeto iria ũraheo. Kũinama kuonanagia kũng'athia. Kũinama kuonanagia kwaga kuoya na ũritũ ndeto iria irario. Yarĩria mũndũ ainamĩte ũũ, ona thukuru twahũragwo nĩ kũinama. Nĩ kũinama. Kũinama. Ona mũciari nĩ ahũraga mũndũ nĩ kũinama. Eni ũngĩakĩhũrirwo hakuhĩ ũragwo. Ndĩrakwarĩria ũinamĩte. Ndakwarĩria ũinamĩte ni ngakwarĩria ni kwaja wana mũtumia agucia mũiko. Ngakwarĩria ũinamĩte. Kũinama nĩ dangerous. Kũinama tani tuthome kiugo. Na rĩngĩ mũno akũinamĩte nĩ ndu rĩngĩ. Ndaraigua wega ngoro. Maũndũ macio maũndũ marĩa mainamagia ngoro nĩ tũkwaria. Tazama Ndari 21. Ibuku rĩa Ndari 21. Numbers 21 verse 4 kũikũrũka. Ndĩrathoma Numbers 21 verse 4. Ndari 21 mũhari wa 4. Arĩa matũteithagia kwandĩka andĩka the sermon of the day. Producer ni agupin. Nao makĩgwata rũgendo. Nao makĩgwata rũgendo. Na makĩgwata rũgendo. Moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horu. Gwĩ kũndũ maumĩte makĩgwata rũgendo makĩambĩrĩria gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Horu. Magĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yarorete Iria Itune. Thoma biũ. Nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu. Nacio ngoro cia andũ acio igĩthethũka mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo. Tambe tũkinye hau. Biblia yatarĩria yauga ũhoro wa andũ marauma kũndũ me kũndũ na he kũndũ marathi. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ andũ acio mathiaga rĩ aya nĩ mathire na makinya thabarĩ yao harĩa makinyirie. Rĩu arĩa me thabarĩ-inĩ nĩ niĩ nawe na mwĩroreri witũ. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ici nĩ ciana cia Isiraeli. Ndari ĩkoragwo ya gũtara mĩaka, ya gũtara matukũ, ya gũtara ihinda. Tondũ Biblia yugaga thĩinĩ wa Danieli 2:22 atĩ mahinda ciathe na mahinda nĩ cia Ngai. Seasons and times belongs to the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua Biblia ĩgĩtarĩria ũhoro wa rũgendo nĩ kuga atĩrĩrĩ, onawe mũtũrĩre waku ũguo hana rĩ wĩ rũgendo-inĩ. Waya gũkorwo wĩ rũgendo-inĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, waya gũkorwo wĩ rũgendo-inĩ thĩinĩ wa ministry yaku, waya gũkorwo wĩ rũgendo-inĩ thĩinĩ wa biacara yaku, kana mũtũrĩre-inĩ rĩ wĩ rũgendo-inĩ. Ithuothe twĩ rũgendo-inĩ tondũ tũtirĩ ira twĩ ũmũthĩ na tũtirĩ tũrakinya rũciũ. Na rũciũ tũtigakorwo ũmũthĩ. Rũciũ tugakorwo different day na maũndũ magakorwo me tofauti. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũrona ũgĩcenjia no ũrathiĩ. Ona ũngĩkorwo ndũnona harĩa, ona ũngĩkorwo ndũthamĩte nyũmba ĩrĩa ũikaraga no ũrathiĩ. Tondũ ũmũthĩ kwĩ mweri 24, rũciũ gũgakorwo kwĩ mweri 25, ũngĩ gũgakorwo kwĩ mweri 26. Oro rĩu tũrĩkie May tuge twĩ June, oro rĩu tũrĩkie June tũigue twĩ December, oro rĩu tũigue 2021, oro rĩu tũigue 2022 yetirage kĩgano.
Orori. Yani no turathi. No turathi. Kana maundu maku. Kana kwina corona. No turathi. Kana ni uhingiirwo nyumba. No turathi. Kana nduri na gya kuria. No turathi. Kana we mukenu. No turathi. Kana we murakaru. Kana we muinamu. No turathi. Ona kana ni ungathetie. No turathi. Yani you want to say rugendo rwa muturire wakwa. Rutirarugama. Kana nenyonire mbia iria ngwendaga. Kana ndinona. No amenyo no ngikorwo tha ici ati uragerera maundu maria marito pio. No urathi. Nginya we murakaru ni Ngai. No urathi. No urathi. No urathi. The journey is not stopping. The journey is not stopping. And one thing I have learned in this scripture, ni ati Ngai atutariria kana Biblia yatutariria kuria Israeli maumite. Haria mari na njira yo kuria ya matwaraga kuria ya mageragia biblia ugatiriri ati njira yo ri ni ria yathiite imatwarite na kuria njira iria itune niguo kwanza he andu mero niguo mathiuruke ni kethome ringi ndarinya nao magikigwata rugendo twagwatire rugendo tene mundu wa Ngai no tuka haha kuu jana ni rugendo twagwatire twambiriirie rugendo ruru na ni kuria ndu twambiriirie nao matigani na ndeto ici makiuga atiriri uhoro cio wa maonere macio ndikahameka matire na following andu acio njukaga hau hagoka andu atatu njukaga hau hatire mundu uhothaga hatire mundu urutaga gicunje magiteaniria magitigana thabari. Oh my God, moimete kirimaine tareke ngwire no ukorwo umite mukuruini riu haha uri ni haraganu no ukorwo umite kuhara thaici ri wina kanyamu no ukorwo umite kurwara thaici wina afya sawa no ukorwo umite stress ni thaici wi mukenu ndirenda gukwira atiriri ona kana ira kurare kuru kana kurare kwega ni umite ira moimete kirimaine kia horu riu were uratwirorera ri ta wiyurie umite ha umite kirimaine kiriku riu ri ungikorwo uratuhe uhoro wa angikorwo no utuhe uhoro wa ira ri ungitwira umire ku. What can you tell us? Where have you come from? Where has God brought you from? Tondu Biblia iruga atiriri makirutwo kirimaine kiu kia horu tondu handu hau ni maikarite muno ni mathiururukite muno magithie na mbere magigithie na njira iria yarorete iria itune magigithie na njira iria yarorete kuria kuimakania magithie na njira iria yarorete kuria riu magukinya handu makorwo ati matingithie mbere Ngai atariho matingicoka thutha Ngai atariho matingithie mwena Ngai atariho yani katangia andu kwa marorete njira iria ABI-ini marorete riri itwikanirio-ini riao marorete riri cross over-ini yao ya guthie the next level. Oh my God, marorete njira-ini kana marorete haria riri haria itwika riokagira riao gutigithukanio na weru kaimana niguo mathiururuke bururi wa Edomu. No nginya mathiururuke Edomu kugona they are not settling in Edom. No, neguthiururuka neguthie koguo ani ni kuri kundu kwa guthiururuka atiriri gukiri kundu guthiururuka gukiri kundu ta you are doing nothing but you are just going around. No nginya tariu ri Biblia yugaga uhoro wa Jericho ikugo ria thiururukirwo maita 7 ni kuri mbara cia kuhotana na guthiururuka ogore kugatiriri ni kuri mbara ihotanagwo na gucokerera gutindirira yani ri no karaivu muthi woka andu atatu oka rucio oka matuko matatu oka mweri umwe oka mweri atatu oka mieri itandatu no I mean ni kuri agikorwo Edom gutiari kwao no gwa guthiururuka ri uguo Ngai no agutware handu hatiri na resorts njega no guthiururuka tondu ni part ya thabari ne party when the tele ko ni muraibu are you getting this kogo no wikore handu faida handu hau ti hega no nginya handu hau nginya hena mbara no wikore kihiko-ini na kihiko kiu ti kiega kihiko kiu gitiagukenia no kihiko kiu ki mabu-ini ya rugendo rwaku no nginya kigerere wona wandikwo kundu wira uthiururuke ungikiandikwo kundu wira na wira ucio ti wira mwega no ni wira riri uria twetire spices rugano-ini rwaku no nginya ukorwo ho muturire-ini waku na riko ni turaigua nacio ngoro ciao nacio ngoro cia andu acio ngoro igithethuka muno we aboti ni undu wa njira iyo aboti angikorwo mutwe wakwa ni mwega na ndirona tawi mwega ndirona tandina thina maguru ri I mean guthie ri
thabarĩ ĩthiagwo nĩ ngoro kana magũrũ? Nĩ magũrũ. Haya, ngoro ciao rĩ cianyitanĩra hana magũrũ. Okay. By the way. Atĩrĩrĩ. Nĩ magũrũ mangĩanogire ti ngoro. Githĩ ti ngoro. magũrũ magĩrĩirwo kũnoga? Ti ngoro. Nĩ ngoro yagĩrĩirwo nĩ kũnoga? Na by the way yanoga nĩ kĩ ngoro. Ngoro rĩ na ndĩrathiĩ rĩ ngoro ĩkuĩtwo nĩ magũrũ. Magũrũ nĩmo marathiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ Ferrari na gũtiarĩ ngari. Marathiĩ magũrũ. Ngoro rĩ ciathethũka nĩkĩ? Na nĩ magũrũ marathiĩ. Hey. This is great. Ngoro rĩ ciatie kũinama nĩkĩ? Na nĩ magũrũ marathiĩ. Nĩ torĩa rĩrĩ. Okay. Nĩ torĩa rĩrĩ mũtungatĩri. Ũkoragwo gatuka gaku ge taũni. Na nĩ magũrũ mathiaga. Na nĩ moko marutaga wĩra. No ngoro ĩkainama. Ĩgakwĩra ũkome. Ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ndũgathiĩ kũhingũra. Ngoro ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ndũgathiĩ tondũ ndũkwendia. Ngoro ĩkahĩtĩria. Ngoro rĩ ĩkambĩrĩria gũ-confuse magũrũ. Ĩkahĩtĩria mwĩrĩ mũgima. Ĩkambĩrĩria rĩrĩ kũ-divert attention ya ĩkambĩrĩria kũ-divert activities. Tondũ Bibilia yuga atĩrĩrĩ atĩ ngoro rĩ ciao igĩka atĩa? Ngoro ciao igĩthethũka mũno. Igĩthethũka ikĩambĩrĩria kuona magũrũ nĩ marate time. I mean magũrũ nĩ marandirĩ. Nĩkĩ magũrũ matarateng'era nĩgetha tũkinyange? Nĩkĩ magũrũ? Nĩkĩ itaratonga? Nĩkĩ itarahika? Nĩkĩ itaragĩa kĩndũ? Nĩkĩ maũndũ makwa makwamĩte? Nĩkĩ ngoro ĩgĩcenjia activities. Ngoro ĩgĩcenjia activities ĩkĩambĩrĩria gũthethũka. I mean ĩkĩambĩrĩria gũteng'era ĩkahĩtũka magũrũ. Ngoro nĩkĩo okay ndĩrathiĩ ũkĩnyitaga rĩu menye ona ngwendaga gũthiĩ mwena ũrĩa ũhunjĩrĩire mwena ũrĩa nĩguo nyite wega. Ũguo nĩ torĩa rĩngĩ ũngĩandĩkwo wĩra ngoro ĩre moko kamũcara nĩ kanini. Rĩu nĩ twanyita moko maiye. Rĩu moko wone mambĩrĩria kũgĩra indo cia mwandĩkani makĩrehaga haha no nĩ ngoro yathethũka. Nĩ ngoro yathethũka yaga gweterera magũrũ makinye kũrĩa mwĩrĩ wothe ũrathiĩ. This is very powerful and oh my God. Ngoro ndĩhĩtĩirie andũ aingĩ. Ngoro ĩkahĩtĩria mũndũ. Ngoro ĩkarakara ĩkainama ĩgakwĩra ndũkanaroke wĩra kwa mũkwandĩki ũcio. Usiende kazi. Kwa nini unatumiwa vibaya? Kwa nini? Wagĩte gũkorwo nĩ warandĩkana nĩkĩ? Ngoro ĩgakũhenia. Ngoro nginya nĩ ĩrĩ maheni. Bibilia nĩguo yuga thĩinĩ wa Thaburi atĩ ngoro nĩ ĩrĩ mũrimũ wa kũhitha. Ngoro ĩgakũgiria gũthiĩ. Ĩgatũma ĩkagiria magũrũ moko mũtwe maitho matige gũthiĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩciteithia. Ĩkarũgamia mwĩrĩ ĩkaũhũra stop. Atĩrĩrĩ. Ngoro. Atĩrĩrĩ ngoro. Ngoro rĩ ĩgathethũka. Nĩ ũraikara handũ wetereire mũndũ akwĩrĩte agũka thaa 4 agoka ta thaa 7 between thaa 4 na thaa 7 ũkorwo ũkĩigua atĩa? Ngoro ĩkoragwo ĩnegenete. Ĩkoragwo yugĩte mũndũ ũcio ndahakiri. Ngoro ĩkoragwo ĩkĩte mathabu handũ ha mathaa 3 ngoro ĩkauga nĩ 8. Ona mũndũ ũcio akamwĩra atĩ ndagweterera 8 hours na hĩndĩ ĩyo nĩ 2 hours. Ngoro yathethũka ũgĩria atĩa? Ngoro nĩ yathethũka. Mũhari wa 5 nao magĩkĩaria maũndũ ma gũcambia Ngai. Ngoro yathethũka rĩ kanua ĩkau nako. Kaheo. Kanua gokire. Gathecwo cindano. Kanua gokire na dosi. Ona ng'ani ndarĩ hakiri. Ona njĩrire njikare haha ndĩmweterere. Ona ni ndarĩ ndonge 2020. Oh my. Ona ni ndarĩ ndonge 2018. Oh my. Rĩu niĩ rĩ nĩkĩ kĩgiragia ngĩe kĩndũ. Oh my. Na rĩu 2020. Ona tiga nĩ ng'ania. Ona tiga nĩ ng'ania. Ona tiga gwathire. Tiga nĩ thirikari. Ona tiga ndateirwo. Tiga nĩ gavana. Ona tiga ndabutirwo. Tiga nĩ maye. Tiga nĩ maye. Ai ĩingĩrĩte. Tiga nĩ maye. Tiga nĩ maye. Tiga nĩ mũtumia wakwa ũngiaga. Tiga nĩ ng'ania wa ndere. Tiga nĩ mũthuri wakwa ũndeagĩra time. Nyagũrũki. Mũndũ ũcio ti mũndũ mwega nĩwe wandeithirie mbaũ. Nĩwe watũmire butwo. Kanua rĩ. Kambĩrĩria gũcambia Ngai. Kanua gakanjia njambanio. Kanua gakĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ona Ngai ndarĩ tha. No gaciarire. Tondũ niĩ rĩ ndũrĩte gũkũ ndĩ ngombo. Ndũrĩte gũkũ ndutagĩra mũndũ ũyũ wĩra. Mĩaka ĩyo yothe kamũona agĩtonga. No niĩ kamũcara gakwa nĩ kaigoto. Oh my God, ndiũĩ nĩkĩ Mwathani andwara raini yandĩkwo. Ndiũĩ nĩkĩ. Na ndonaga mũnyandĩki ndonaga. Mũthuri wakwa ndonaga. Mũtumia wakwa ndonaga ona ndĩmũhang'agĩra. Ciana
ciana ciakwa nä å rä a ndäcitwarire shopping itionaga matindäaga kuma he magå rå twathi he ngoro magå manoga ngoro yathethũka kanua kambä rä ria gå cambia na kå ru inyuä må tungatä ri andå rä må ndå anokaga nä wä ra å gacambia mboci yaku å kabutwo wabutwo å gathiä situation ä kä njåru gå kä ra ä yo å kerirä ria nä kaba ingä rä o wä ra å kambä rä ria kuga atä rä nä kä kä atä ire kana å kamena kä hiko å gagä thå kania å gagä ruma å gagä cambia na kanua å gathethå ka å kaga gå kirä ria å koima ukauga uria wa wana ukoha mirigo ugathie mugatigana wina kuu njari ukamberia kwira oi ngoro ere kambire gukwira atiriri o ngoro ere yakuheni nike gya kuriire o ngoro ere yakuhenirie nike gya kuriire o ngoro ere yathethukire o ngoro ere yathethukire na niguo kuhenya ukuhena gweterera the appointed time of God ikagweterera ngai ikagweterera ngai ikakuona ngai hau nawe ikakuona ngai hau oh my god oh my god tunasoma Daddy Numbers 21 he mundu rauga mwekua muno I get you well very powerful message in Nakuru well represented wow nice one Nakuru pamoja Harrison Njoroge arauga doha kata tunde that sermon is timely Daddy Numbers 21 Numbers 21 verse 5 hebu soma wakatusi Mungu waka magis ani kanwa gagetuhoka akajia kwaria wakabere kugaterere ni oye thaisi ni wona thaisi kwena corona tunua tutuhukite ta andu mathethukite andu marumite ngai andu macambitie ngai andu macambitie makiragia ngai ucio honanagia katahonanagia corona haria kingorire macambitie tungatiri makiragia tungatiri ara marahoyagira andu mahone meko maraga gutuhoera corona ethire niki tunua reke tutuhuke reke andu matuhuke this is what is happening I'm telling you we don't kana you are in the level of tuhok ni ukuigwa maundu maria meguka thutha au kiucio magicambia ngai akajoka hamwe harĩ ithano nao magĩkĩaria maũndũ ma gũcambia ngai ona Musa maũndũ ma kũmenereria maũndũ ma kuga atĩrĩrĩ ngai ũcio rĩ ngai ũcio atangĩgĩũka gũteithie ngai ũcio atangĩkũhonia rĩu tondũ wĩ mũrwaru tondũ ũrabutirwo ngai ũcio atangĩkũhe irio ngai ũcio atangĩkũrĩhĩra nyũmba na nĩguo ũthiaga kanitha na nĩguo thire kanitha na nĩguo ciaire maraivu ma andũ Facebook mũhonoki koko ngai ũcio atangĩgũteithia nĩguo hoyaga aigua ona Musa makiugaga atĩrĩ ngai nĩ manyitanĩra Musa ngai na mũtungatĩri tũringagwo nyundo nginya Biblia na nĩ andũ a tene rĩ ta imagine Aisiraeli makĩnyitithania ngai nginya matiretigĩra o ta ũrĩa he mũndũ haha ũratwĩrorera acambagia ngai na acambia mũtungatĩri and it is even vice versa hĩndĩ ĩrĩa ũcambĩtie mũtungatĩri nĩ ũracambia ngai ũkagai makiuga atĩrĩrĩ mwatũrutire Misiri tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ nĩkĩ mwatũrutaga koguo thabarĩ-inĩ ĩno rĩ ngai watũmire ngauma Kaimbaga ngai watũmire ngauma Naikuru ngai watũmire ngauma Karatina njoke nguĩre Nairobi yani ngai ũronire mathiko makwa me Nairobi nĩguo megũkorwo me mega nĩguo megũkorwo makĩambĩrĩria irumi makĩambĩrĩria mwatũrutire tũkuĩre werũ-inĩ nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo menya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũnahimĩrĩte mũno nĩ irumi ici rĩ nĩ Musa tondũ Musa nĩ wohana tao ararumwo direct nĩ ngai ekũrĩa matu-inĩ rĩu ngai akĩrumwo matu-inĩ rĩ na Musa akĩrumwo haha rĩ nĩngwenda kwarĩria andũ arĩa macinũraga atungatĩri ona korwo nĩ ũrona weakness yake ona korwo nĩ aratondũire tigana mũndũ rauga atĩrĩrĩ good message I am also a victim of complaining oh my god complaining blame Jesus akĩrĩ we no akĩrĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ auga haha kĩiyũrĩte andũ a blame tigane mami tigane baba tigane gĩthuri kĩu kĩahikirie tigane gĩtumia kĩu ndahikire gĩtarĩ hakiri ndĩkĩne ya mbia no gũthũkia tigane ikĩrĩ mũrĩmo tiga ndahikĩire ũyũ ingĩkoragwo Qatar tigane mana maya niĩ ingĩkoragwo ndĩ arĩa mathiaga ikĩrĩ model aya nĩo mathũkirie shape yakwa aya nĩo mathũkĩirie mũtũrĩre complaining and blaming
other people. Oh my God. Aya makiambĩrĩria kũria. Makiambĩrĩria nĩ mainivovire nginya kanua nĩ maranegena nĩ mwaturutire misi. Mararuma nginya Ngai matirĩ na. Muturehe gũkũ tũkuĩre werũ-inĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩ. Gũkũ gũtikĩrĩ irio. Gũtirĩ irio. Na gũtirĩ maĩ. Oi ndambe otige. Nĩ ũndũ rĩ. Rĩu nyũmba nĩ hinge. Nĩ ũndũ rĩ. Mũhunjia tũraga ũhunjagĩria. No rĩu ndirĩ na mbere na ndirĩ na thutha. Nĩ ũndũ rĩ. Kwĩna mũrimũ. Kwĩna corona. Nĩ ũndũ rĩ. Nĩ ndĩrabutirwo. Nĩ ũndũ rĩ. Nĩ tũratiganire na mũthuri. Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa matũhutagia mũthenya. Macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo o mũthenya. Na thabarĩ-inĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa ũthiaga tondũ andũ aya me thabarĩ-inĩ ndũkariganĩrwo aya mararia ũũ. Me rũgendo-inĩ. Na nĩ manoga. Mararia ta ngũrũki. Nĩ matherũka. Nĩ mambĩrĩirie gũtuhũka. Nginya marainvovu nginya ndereba cia rũgendo. Ndereba cia ngari. Ndereba ya ngari rĩ nĩ Musa. Rũgamia ngari hau. Rũgamia hau nyume. Nĩ kabonge atũ. Rũgamia. Simamisha. Rũgamia kabangaria marenge ũratinda ũkĩria. Njokeria cenji. Njokeria. Mbeca ciakwa nengera. Reke nyume. Ngumĩra haha. Ngumĩra haha. Kĩhiko gĩkĩ ngumĩra haha. Te ũtinda ũkĩria nĩ gĩkwagĩra na cuka hapa. Na haha nĩho depression yũkagĩra. Haha nĩho stress ciũkagĩra. Haha nĩho andũ meyũragagĩra. Haha nĩho andũ manyuaga ndawa. Gũtirĩ irio na gũtirĩ maĩ. Na rĩu ngoro citũ nĩ inyikĩte mũgate ũyũ ũtarĩ kĩene. Nĩ inyirĩte. Mũgate ũyũ mũtũheaga na Ngai. Nĩ tũũnyirĩte. O twaikarakara mũgatũrugĩra mũgate. Ũkĩrĩ andũ manyirĩte maraibu maya ma Facebook. Wahika mwari nitwanaganire tugikuga tugikengeta. I didn't see that coming. Kũrĩ andũ manyirire nginya kũhunjĩrio mũtindaga mũgĩtũcokerera ũrĩa maugĩte ino. Rĩu ona mũndũ wagera haha ona raimbĩ nauga-inĩ caitani iria nĩciokire kũnegena. Nĩciokire. Mũgate ũrĩa wa kawaida nĩmokire gũtũhe. Nĩmanyiri kũnyika nĩ kũigua atĩ ũngĩrĩa no ũkue. Ũkĩigua ndeto cia Ngai cikĩario ona no ũigue nĩ ũkũgũrũka kwenda. He mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ handũ atĩ president witũ oka TV-inĩ rĩ ekuga my fellow Kenyans na kamũtai wakagwe SES oka ekuga atĩrĩrĩ this disease ora ndagũtinda agĩthikĩrĩria tondũ andũ acio this disease nĩ kũnyira. It's like you know what will happen. Like nginya andũ makenyirĩte update icio cia nakenda matarakenda kũigua marakĩũra nĩ ũrakĩona mandĩka atĩrĩrĩ Facebook maugire atĩa nĩ mokire matwĩrire twĩke atĩa akĩrĩ kũnyira that attitude ya ndirenda kũigua nĩ njiguĩte aya makenyira mũgate wa Ngai na makĩwĩta mũgate ũtarĩ kĩene. Oh my God, makenyira encouragement, makenyira mũmomĩrĩria, makenyira mũgate ũrĩa wamaheaga muoyo. Ũranyira Ngai ũthiĩ kũ? Ũranyira mahoya ũthiĩ kũ? Ũranyira kiugo kĩa Ngai ũthiĩ kũ? Ũranyira ndungata cia Ngai ũthiĩ kũ? Where can you go? Can I surprise you? Tondũ rĩu gacakainĩ kau wagera nĩngwenda tũcoke ningĩ twaima haha twarie nawe ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ tondũ nĩmanyira Ngai tũrĩ thĩna-inĩ rĩ twĩ rũgendo-inĩ korona yathira nĩmegũcoka kanitha-inĩ. Ha mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ kanitha ti ya bata tondũ rĩrĩ tũtirathiĩ kanitha tũtirahoerwo tũtiraruta mũhothi tũtirĩ ũndũ tũreka tũtirathiĩ fellowship na maica mesawa. So it means we don't need God. We don't need to go to church. We don't need to fellowship. We don't need to give offerings. Na ndĩrandĩkĩte Facebook-inĩ yakwa. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩrarealize roho wa corona nĩ commandie ya gũtũma andũ manyire Ngai. Shaitani. Is a demon. Mũthemba fulani. Ya gũtũma andũ manyire Ngai. Makia meta mũgate we ndũnaigua we kota naigua. Nĩnaigua meta mũgate wa mauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ gũkũ gũtikĩrĩ irio wothe nao no kĩrĩa mekũrĩa gũtirĩ irio na kwĩna mũgate ũcio matiraũtara na gũtirĩ maĩ
matiratara kiu maraheo matiratara ni kindu ni ruigo mundu akiuga atiriri nie ni ndarire no mundu ucio ni arete mundu auga atiriri uyu mahau ha president na updates ni mimi Nikiriria andu aya mauga gutire na irio no uririkane kwina mugate wa maheagwo ni Ngai he mugate ucio nigu niguo mataratara na no ko igwa atiriri mundu akiuga atiriri mundu ucio ndanahe kindu no ni aheo ngiri Ngai aheo ngiri no ndanamitara na no ko ngiri wa heo ri ni mbego ya kirathimo na no ko mugate we maranyarara ri niguo mugate wa muoyo na no gukorwo ri irio ici marenda kuria ri na no gukorwo atiriri we unyararite live ici tureka na riu ni mboekire to gukorwo mwathani aturehete haha nigetha gutikae kugia na break up tondu tari korwo gutire kanitha na gutire na live ici ri iguru ni riarenga Ngai tokoro Ngai akira miaka ningi na tutiangikira igana hindi akirite 400 toko kiu turanyarara kiu turanyira nikio kiratuiga muoyo tokoro nikio no kio pego nikio tunyitiriire tokoro our life is tied there. Oh my God, I don't know whether you are getting this. Matiga gutire irio na gutire mai na riu ngoro citu ino ngoro yacokerwo ni inyikite ngoro ina thina ino ngoro ni iriaga mugate ka ni nda kane kanua thikiriria mugate urathiku ni inyikite mugate uyu utari kiene ndakurie tiriri mugate uthia wa irio ithia ngoro ka ithia nda na ngoro nikira mundu amenyerere ngoro yake niki ngoro iratuika involved maundu-ini mothe guthie no ngoro yambiriirie guthethuka kunegena yatuma kanua kanegene riu kuria haha uhoro wa irio no ngoro ni eranyira na ti eriaga Kai kumena mugate yani kumena mugate no ngoro kumena Ngai ni ngoro yauga ati ni ari hamakia Ngai ndaguthaitha hui Ngai ndukanareke huthie undu ukwithi mwathani ndukanareke kaundu karia kanini wekirite thiini wa muturire wa kanini tu ona moyo wa guka haha gakahuthia ndukanareke ugima wa mwiri wa gukorwo ati no hote kwaria na kwi mundu ungi uraragia ira na ni arakiri ndukanareke nyire kana hothie make this prayer ara maraigua tahari tawatuika tawakemo tawahutio tawi complainer tawi mundu wa complain tawi andu ara manegenaga make this confession we are making tondu na ithuĩ mwena ono ko tu victim cia kuhuthia ngiri Ngai ekuhete cia kuhuthia kanyumba karia njikaraga cia kuhuthia mutumia na muthuri wakwa jetereire ngiri 100 tondu jetereire ngiri 100 eyo ti undu nyonaga aria me muthaiga tari wega kuria nyama na choma na pizza na no ko Ngai na nyeni tirio na no ko pizza na no ko ngimeo kuriaga na nyeni Ngai ekwendaga urie tondu ndiri na cancer na we okwirigerio karie pizza na no ko rio ina cancer watu wa ngima yaku ndiri na oh my God make this confession make this prayer make this repentance ati Ngai ndeithia ndikananyire ona nguera uhete kana ni ya mutumba ndikananyire you know in short as you are saying ati dika despise your providence my God dikana despise your providence taigwara manisho niege Rokabo. This is the word of life. Yes, the word of life. This is the word of life. Yes. It is the bread of life. It's the bread of life. It is mugate oh ni mugate wa muoyo. Wa muoyo. Ni kuri andu manyirite ciugo cia Ngai. Maandiko mariga gwaterere Ngai aragia na ndekaga niki. Jetereire na ndari ara. Kiugo kiu ni gia tuhu. Kiugo kiu ni gia tuhu. Anabia cio ni awana. Ahunjia cio ni awana. Giki nikio gitumaga makanyira mugate wa Ngai uyu mugate makanyira makaigua atiriri twahunjiirio last year tukirwo 2020 ni mwaka wa Ngai ni mwaka witu Ngai ucio eku makanyira. Oh my God, may God forgive us, may God help us to appreciate him even for the literal, even for the small big preachers moka gutuhunjiria athoma kamuhari athoma mihari athoma ibuku igima appreciate that is the bread of life. Amen. Oh my God. Hallelujah. This is very very powerful. Gaita idia dikana negene gaita idia dikana negene gaita idia dikana negene ndeithia gucokia ngatho ni undu wa kiu uhete kiu kena andu angi ni kiao kiria ndina kio ni kio giakwa nikio uhete mwathani Ngai ni athoire mundu ucio watuma
muhunjia cio Musa cio watumwo Oh niwe my God. watumwo hindi iyo Oh my God. Ngai ndanatuma Musa cio ngi Oh my God. ukamu appreciate Oh my God. no ukamu embrace Oh my God. because you never know what the Lord wants to do with your life makiona mugate uyu utari kiene mugate utari kiene tathoma hau kianda uigue thutha wa andu kunyira nake Jehova akirehithiria andu acio nyamu cia thi ikuhenia ta mwaki nyoka ngoro no ora ahitiria andu Ngai no na ngoro kuria matwara yagiria mathie na mbere na rugendo mamberiine thene I'm telling you and hey what oh my God anything that will make me a complainer oh my God I'll drop it when you complain wambagiriria kure ukarehithirio ukarehithirio ethome nake Jehova akirehithiria andu acio nyamu cia thi ikuhenia ta mwaki nacio ikimaruma nao andu aingĩ a Israeli magikua atiriri when complaining can kill complaining can cause God to release maundu atoma a release muturire-ini wako what complaining you never know kana nginya complaining ile ra complain ago ni andu ni ahunjia ni maretia mbego ni mareka atia ni atumite Ngai arekererie riu gukenyo kaici he opened akiuga atiriri mundu wina kaundu gake angika ndeke he just go aiko wina nyoka handu hithite ri rekereri we nduraigua ati nyoka icio ciarekererio ciahenagia ta mwaki we nduraigua nyoka icio ciaruma andu ni kuri andu makuire eno na ihinda-ini riri ni kuri andu already thaa ici ni akuo tiga gikuo kia mwiri kia kiroho kuri andu akuo gikuo gia kiroho tondu already ni arume ni nyoka oh my God already marakara ma Ngai poison has already been released. oh my God I came with this now this is where my message is tondu Ngai arikia kurekereria nyoka na gugikua andu kiugo kia Ngai gikuga ati ni kuri Aisraeli makuire aingĩ mauga atiriri nao andu aingĩ a Israeli magikua andu aingĩ Tiendo ingi ni guthethuka a Kanani a Moabu a Edomu asha ciana cia Ngai magikua ciana cia Ngai gitethaha oh my God ciana cia Ngai ki disconnect Ngai ciana cia Ngai maundu mao makihana ni marugama niki tondu ni mathikiriirie ngoro igithethuka njira iria Ngai akwendaga kumageria amatware from one level to another mambiririe go complain irio iria Ngai akumaheaga ni manyirire marenda kwiyethera maundu mao marenda kwiyethera njira ciao lifestyle ciao marenda kundu mategutinda makigiana na Ngai nie no njikare maica makwa Ngai atariho nie no njikare na mutumia wakwa Ngai atariho nie Ngai nie ona to nginya athome kiugo to nginya hoe to nginya thikiririe kiugo gikihunjio I can survive on my own after there the Bible says God released shining snakes why are they shining snakes tondu riri ni maundu ni mathina atiriri maroneka macangararite marahenia mirimu itarahithika mirimu itarahithika mathina matarahithika wahota gukorwo wina mathina muturire-ini waku matarahithika ta wirore na kuu thutha ni nyokera henia Ngai ni akuheire mugate ukinyira ukiuga nduri kiene ukiuga ndukwenda Ngai ri ni agutwaraga hetira Ngai akugeragia ugithethuka ukira mwathani ni ndingithiururuka ni ndingigera isambu kwina shortcut na Ngai atiriri nitwarikia tutirikiti tondu tutiramenya uria kuna mtu anataka kuokoka. Hallelujah. Glory to God. Ambia Eunice. Na wengine wanaotaka kuokoka. Na wengine wanaotaka kuokoka, kwanza tuombe. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi na leo nimeamua kuacha dhambi na kuokoka. Naomba damu ya mwanao Yesu Kristo inioshe, inifanye mtakatifu kutoka leo hadi milele.
jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Nimeokoka na ninakiri Yesu ni Bwana. Sema amina. Wacha tuombe Eunice. Baba, katika jina la Yesu. Amina. Neno lako peke yake ndio linaloweza kuleta ukombozi na wokovu Mfalme. Tunakushukuru Mfalme. Ni kwa sababu katika huduma ya siku ya leo Mfalme umeona heri ukamuokoa Eunice. Baba, hata na wengine ambao hawajaweza kukiri. Bwana, tunaitisha nyoyo zao katika ufalme wa Mungu. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. And we declare upon Eunice, my God, that from today she is a new creature. Amen. Jehovah God, kutoka leo anaenda kutembea katika maisha ya utakatifu. Kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikikandamiza maisha yake tunamtenganisha kwa damu ya Yesu. Na kutoka leo tunamweka alama ya ufalme wa mbinguni. Jehova, kutoka leo wacha akanawiri. Kutoka leo wacha ulimi wake ukaacha kugairi Jehova. Wacha ulimi wake Bwana ukaacha kuongea maneno kama ya kitambo. Jehova Mungu tukuke. Wewe ni kwa sababu leo malaika wanasifu, wanashukuru, wanaimba na kusherehekea ya kwamba mmoja aliyepotea amepatikana. Tunakushukuru Mfalme katika jina la Yesu. Mbariki Jehova na baraka za ufalme wako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Amen. Dada kurekia. Eunice. Uko na dakika 2. Niko na dakika 2. Dakika hizo ngiro na ndika ni guko njugite ya gwenda ku. Ukiakuga ukire guko Tuesday. De guko Tuesday. Wednesday. Na Wednesday. Thursday. Na Thursday. Na Saturday. Reule. Nyoka ciarekererio ri. Ciokire kuruma ciana cia Ngai. Na Ngai no warekereria. Totinero ngoma akirekereria. Ni Ngai. Twerwo Ngai akirekereria nyoka ciahenagia ta mwaki. Ngoro no igutware kundu. Egutware hathara-ini. Egutindikiriria thina. Ngoro no igutindikiririe. Eguikie irima. Ngoro. Control ngoro yaku. Maundu maria irakwira nginya ihinda riri ria corona. Control ngoro yaku uria maundu maria iraku influence. Control. Uge na weke. Control your heart. Control your heart. Because the end product ya maundu maria ngoro igukwira weke. Magukumiriria nyoka-ini iracaina. Magukumiriria nyoka. Hey. Magukumiriria nyoka-ini. Na ndoka gukwira atiriri thutha wa nyoka icio Ngai arekirie ri. O Ngai akira Musa atiriri riu thondeka nyoka ya gicango. Ndona he handu mokire makira Musa ni twahera. Ni tucabetie Ngai. Ni tumurumete. Onawe ni tugucabetie. Onawe ni tugucabetie. Oi mwari wa ithe witu muru wa ithe witu. Ni twahera. Angikoro kwi ndungata ya Ngai woete karokorota. Na tiwe wametire. Na tiwe wameitireirie maguta. Ona yathie njaga. Caria nguo no thie na kihuta ati. Meikerie. Mehumbere. Tondu muthenya umwe wa mithenya cieko icio ni iroka kurehe maciaro muturire-ini waku. Tathoma hau na ihenya. A minute. Director witu augire ni turikireirie tuma. Shandara baba. Kori baseka. Tuma muhari wa kanana. Wa mugwanja. Na andu acio magigethie kwi Musa. Makimwira atiri nitwehitie ni unu tucabetie Jehova. Ona abe tugagucambia. Hoya Jehova nigetha atuthengerie nyamu ici cia thi. Nake Musa agikimahoera. Wira wa Musa ni kuhoya. We mutungatiri uratwirorera. Wira waku no kuhoya. Wira waku no gucokia andu kwi Ngai. Andu mahera macokie. Tia gutinda ukimacirithia nawe ukimoragia murari ku. Mahera ni mahera. Urete nginya ku. Mahera ni mahera. Tathomanga. Nake Jehova agikira Musa atiri thie. Nake Jehova akira Musa atiri withondekere nyamu ya thi ikuhenia ta mwaki. Umikire iguru ria muti wa kibebero. Na gugikinya atiri ati mundu wothe uria urumitwo amirora akahonoka. Warumwo ni ya mwaki ukarora ya mwaki. Anyita dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni moto. Warumwo ni nyamu ya ehana. Eno gucainaga. Eno eracaina. Kwinegi iracaina biu. Iguru ena mwaki riu hare iguru. Riu nyokeo ri. Nyokeo muthenya wa umuthi ri ni Kristo. Oh hallelujah. Na gukuthi. Hallelujah. Tama maundu maria twaririe magetuma Ngai aririci tunyoka twe guku. Nginya mangĩ ma rũciaro. Tunyoka twe guku twa mathire. Ma generations. Tunyoka twe guku twa mĩrimũ. Tunyoka twe guku twa kuhuthio. Tunyoka turi arume. No warumwo nduweterere okue. Look up on Jesus.
on Jesus. Look upon Jesus. Hallelujah. He carries your life. Oh my. He carries your healing. Oh my. You are not going to die. Oh my. He came to tell you Yes. that regardless of how things are, regardless of how beaten and stricken you are today, look up to Christ. Oh my. Look up to Christ. Hallelujah. Kwenda hinyogewe igoro. Niguo. Tiga guikara oinamite. Yes. Tiga guikara concentrated na mathina. Yes. Tiga guikara concentrated na morimo. Oh, yes. My sister ni ogokua warorade. My brother ni ogokua warorade. Yes. Rora igoro. Hallelujah. Oh my God. Oh my. Nare koro warora na igoro. Yes. Na konne kwa oteithia umaga. Hallelujah. Rora nyoka ya gicango. Iria yambararitio igoro. Hallelujah. Weru-ini ucio uri. Oh, yes. Ni kuri na hinya wa igoro. Nare koro waroria maitho maku o igoro tu. Glory. Nare koro watiga kuinama. Hallelujah. Nare koro ngoro yatiga gukuhenia. Hallelujah. Igakwiraga gutire handu urathie. Hallelujah. Igakwiraga murimu ucio rwarite ni ugukua. Igakwiraga thiri ucio ndungirihika. Hallelujah. Igakwiraga ciana ciaku itingikira hau ire. Lord. Rora igoro. Look upon Njoka Jesus. gukwira rora igoro. Rora igoro. Angalia Kuna uteithio juu. witũ igũrũ. Kuna msaada wetu juu. Oh, there is power. Kwena hinya we igoro. Oh, yes. Na rĩkorwo ngoro yaku no ĩtiga kũinama. Yes. Oh. Hallelujah. Haera yaria ene kugara gaine aroka era yaria dure kugara gaine aroka. Oh, hallelujah. Gaine aroka no tiga kurora thĩ. Wacha kuangalia chini. Wacha kuinama. Haha thĩ niho hena wona waharora muno no kuhinguka uingĩre na hau. Na nĩho nyoka ya Haha niho tũnyoka tũrĩ na nĩtuo tũrarũma na twĩna thumu. Ndawa ya tũnyoka tũtũ ndĩrĩ thĩ ĩ igũrũ. Ona mũndũ arathiĩ thibitarĩ wĩkagĩrĩrwo ndawa igũrũ haha maĩ-inĩ ĩkaingĩra yumĩte na igũrũ. I don't know whether you are getting the revelation that your solution is not here with man. Your solution is with God. with Jesus. Your He's on the cross. solution, he's lifted higher. Eigoro riaku tondu niwe wina wina God. dawa nyokeo eigoro tondu nyokeo ena hinya gukira tunyoka tutureto tunyoka erere. He is glorified. Oh, he's magnified. He's lifted up higher for you. Today we came to encourage you. Do not focus on your failures. Do not focus on your pain. Do not focus on your losses. Do not focus on the things that are happening in your life. Yes, you have lost. Yes, you have pain. But look up unto Jesus. Hallelujah. Look up unto Jesus. Man of God, Hallelujah. you can pray. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Lord. Hallelujah. We lift our Hallelujah. eyes to you, Lord. Ndũngĩaria mwathani ũtekũmenya arĩa ũrarĩria. Ndũrĩ waria ũtekũmenya arĩa ũrarĩria. Mwathani ndũrĩ worota kĩndũ ũtarĩ na ũguũrio wakĩo. Ithuĩ nĩ ithuĩ woka kwarĩria hamwe na arĩa mokire gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Twaya gũkorwo nĩ ithuĩ acio ngoro citũ ithethũkĩte twĩ rũgendo-inĩ. Nĩ ithuĩ acio ngoro citũ inogete igatũma kanua kanegene, igatũma kanua gagũcambie, igatũma kanua gacambie Ngai, igatũma rũrĩmĩ rũrume andũ a Ngai, magũrũ makarũgama, igatũma tũtuĩke complainers, igatũma tũtuĩke andũ a kũnegena. Tuoka mũthenya wa ũmũthĩ kũhera mehia na waganu witũ rĩ nĩ matũmĩte tũrũmwo nĩ nyoka, o nyoka iracaina o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciekire ikĩrĩra Musa. Twagũthaitha Musa thiĩ ũtũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai, na ithuĩ tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũthaithana kũrĩ we Ngai, gũthaithana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩtĩkĩra gũtũigua Ngai na ũtũthondeke, na ningĩ Mwathani ũtuonie tũtige kũinamia ngoro, tũtige kũinamia meciria, tũrore na kũrĩ we, tũtige kũrora na kũrĩa tumĩte na magũa marĩa tũgwĩte, no tũrore na kũrĩ we, nĩ tondũ on the cross above us there is hope, there is healing, there is deliverance, there is all what we need. Yes, Daddy. This morning we choose to look upon Jesus.
Lord. Amwe turarorete andu aitu na riu othe ni mehingirite. Turarorete mawira maitu na riu ni marikitie kurugama. Turarorete ugi witu na riu nduratuteithia. Turarorete iguru iheo citu na itiratuteithia. Riria irarumirwo ni nyokare itirondo irahotire gwika itinatuteithia. Ugi no menyo no taukuri ona indo cia guku thiri itirondo irahota gwika. Riu mwathani twauga atiriri tuoka mutharaba-ini turore na iguru ni tondu ni hari nyoka ya gicango ina mwaki egitwo muru wa Ngai na niho hena deliverance niho hena thayu witu nie na andu aya mutungatiri na andu aya othe megutuigua thutha uyu. We focus on Jesus, our hope and future, our hope of life, our hope of deliverance, our hope of healing, our hope of success, our hope of healing. Thank you, Ngai. Tukurora na kuriwe tweneana na kuriwe nyoka ici turumite ri irwaga hinya mirimo ya turumite ri irwaga hinya mathina macio maturumite ri marwaga hinya corona ri irwaga hinya mathina ma kimbeca ri marwaga hinya irumire ironinwo hinya ni nyoka ya gicango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twaibũra na tũnua tũtikuinama tũtikurora thĩ rĩngĩ tũtikurora kũrĩa tumĩte rĩngĩ tũtikurora failure tũtikurora past mistakes tũkurora mũtharaba hau nĩho hena hinya hau nĩho hena ũhoti. Teithia andũ aya kurora mũtharaba-inĩ teithia andũ aya gũkwenda na gũkwĩhoka ona kwĩna moritũ nĩ thengio nĩ kiugo kĩna hinya tũtikuoya ũgooci ngumo na ũgooci nĩ ciaku ngumo na ũgooci gũtũgĩrio kwambarario nĩ gwaku ithuĩ tũkwĩnyihia ũtũgaĩre ũtugi waku tũkwĩnyihia ũtũhe kĩrathimo nĩkĩo tũrabatara tũgĩcemania haha rĩngĩ on Tuesday, Wednesday na Thursday na Friday na Sunday ithe witũ thiĩ na mbere na gũtũhe grace na kwaritũha. We look up on Jesus. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ arĩa mahonoka ona arĩa mekũhonoka thutha ũyũ kũgera kiugo gĩkĩ ũromatũria. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mekũhona tha ici nĩ kũrora mũtharaba. Thengio nĩ tondũ arĩa mekũhona ngona meciria na mwĩrĩ nĩ kũrora mũtharaba. Twakũhe ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa maũndũ mothe na ithuĩ tũkiumagara ĩtĩkĩra gũtũrathima ta ciana ciaku nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai. Hallelujah. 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 Andika amina. Andika amina. Type amen. Type amen. Type amen. Type amen. Tunamalizia. Type amen. Tunamalizia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wakeshwaga cohi. Thimo nĩ hiũhire ĩno ĩrahora anytime. Oh, ngoro yakwa nĩ ndarega maheni maku. Ucio nĩ Angige. Esther Kim's tune from Jordan. Eunice Blessed from Senegal. God bless you. Eunice Kashohi, goko ni YouTube. Ya kurathime Eunice Kashohi, Pastor pray for I want to be saved. Ucio ni wewe ugani ya kuhonoka kumwe na wa YouTube. God bless you. Angige sijakato na someone kama hii. Oh my God. Aki God help me. Ni Mungu amekusumbuzia. Munene Duncan. Aki who knows why they are reading. Oh my God, Jehovah. Wow. Got tuned. Alice Jambi. God bless you. Bwana wabariki sana sana sana. I admire your commitment to your call. May God bless you. Watumishi, I am at night shift feeling blessed. God favor Margaret. God bless you. God bless you. Remember, you can become a blessing to us. We are the Moses of the day. It is good to say that. It is good to say that. And we cannot shy off saying that. Because we know that God has called us and we have an assignment in our generation and we are doing this to the glory of God. You can give your offering, you can give your tithes, whatever you are led to do, just do it. There are people who have become a blessing to us. May the Lord bless them. And as the Lord leads you in every project we are doing, just do it. Do it. Let me tell you. He had to aweta koro gutire no utureka. Kungehana ati. Nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ korwo mwathani ndahũthĩra andũ arĩa arahũthĩra tondũ nĩ arahũthĩra. It's good you ask yourself. And as we continue, may the Lord bless you. May the Lord make you a blessing to your generation and even to the Moses of the day, because the reconciliation andũ mehirio kũgerera Musa na kũgerera Musa nowe wathaithanĩra gũgĩũka solution.
God bless you. Ara me thĩinĩ wa page ya Sir James Ministries. May God bless you. Aria ma corona ithuĩ ara mathiĩte, ara marĩ online, ara mandĩka, ara mekuga ameni me wĩra-inĩ o kũrĩa ũrĩ, ara mekuga ameni me toro. God bless you. Kiugo kĩu toro kũrĩa makĩrio toro. Kiugo kĩu kĩrotuĩka ũteithio kũrĩ inyuĩ. And as Anne has requested, you can partner with us. I'm working hard to get a camera. I'm working hard to get a camera, latest video camera. Na tutigetie like 20,000 only to get a camera. Koguo ngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũpartner na ithuĩ, tutigetie o ngiri 20 nĩguo tũhote kũgũra camera itu. Koguo you can partner, talk to me through my number kana thĩinĩ wa inbox, and God will bless you. Grado Precious, Mamake John, Miri Wabogo, Christian Kadamstae, Masi Mwangi, Anthony Kuria Kangata, Jeff Gatevi, Adwas you there, Kiaria Ruth, Jackie Favor. May God bless you all. We thank you. We want to leave now by saying we meet here on Tuesday. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Yes, Bye our bye. numbers are there. They are there. Yes.